Aciari, Arutwo hamwe na arutani megutigite mihango yao yothe na kumira kwamukira mbathi njeru iria ihetwo thukuru wa sekondari wa Mubu ni mubunge wa Kigumo wa Ngari wa Mwaniki. Kuringana na mubunge uyu augite akirikite na riake ria mbere ta mubunge egukorwo aheanite mbathi 6 thukuru-ini cia gicigo giki. Thiria ciothe tugurite ino ni ya gatatu iratuika delivered. No hena ya makomboki na ya ndugamano iria within less than a month ni tuka kumeneana. Kuringana na murutani munene thukuru-ini uyu wa Mubu augite mbathi ino igukorwo iri yoguni munene kuri arutwo na oho ni kuhuthia mithiire. Mbathi ino ne guteithia arutwo aitu muno makiria uhoro wa guthoma tondu githomo to kirathi githomo kiria kiingi ki nja wa kirathi na tutihotaga gutwara ciana citu nja ni tondu wa unyihu kana limitation ya kwaga transport. Oho bursary cia muigana wa ciringi milioni 30 ni ithukiirwo Arutwo University college o domwe na secondary kuri arutwo aria maumite micini iria mihatiririku. Gutire muciari wa Kigumo getwo harambe ati nigetha acangire mucango wa ciana ciake guthoma. Ucio ni wira twitikirite kumateithia kumakuithia. Tangu kwa wanafunzi wenzangu ni kuwa watie bidii. Kama sasa kuna basi kuna advantage kubwa sana kwetu, na mkitia bidii masomoni Mungu ataweza kuwarahisisha kazi. Mwenene wa waciari maugite nimekurugama ithenya-ini riao ni gutigira arutwo matinatira thukuru. Ithuĩ aciari tunyitirira ciana tukageragia tondu twacigirira Ngai nĩ arituheaga. Ingiribotera Kameme TV ritora kwa neno Ngari wa Kamau.